Thengio muno, no tuikare thi. Haya, asanteni sana. Our director wa githomo guku Murang'a, Madam Ann, na all the education fraternity aria me guku ginya ASAP county ya Kahuro, our principals tutongoretio ni our host principal Mr. Boshe, na all the other principals at Kahuro sub county, our administration kama tumeongozwa na our ACC Bwana Omar, our MCAs ambao ni wa Kiharu wote waja hiyo, our MCAs wote wa Kiharu tukiongozwa na MCA ambayo ni host wetu Bwana Kamwaga, na all the other MCAs, viongozi wetu wa kanisa tukiongozwa hapa na host wa Catholic Church Father wetu Julius Keforodho, pamoja na rafiki yangu wa kule Mombi Father Robert Garoro ambao ni wa hapa hii area, pia bishop wetu wa ACK ambaye ni rafiki yangu, alikuwa reverend wangu nikiwa youth, Reverend Gakofo. Our guests, tuko na guest ambao watatuongelesha tukiendelea, lakini wacha ni wa recognize. Tuko leo, mnaona hakuna mambo ya siasa sana, because we want this function to be cooperate. So our CEO wa Family Bank Madam Nancy Jau ako hapa, atatuongelesha. Makofi. Kuna pia CEO wa commission ya government inaitwa National Gender Commission, Dr. Purity ambaye alipata PhD akiwa miaka 28. One of the premier Kenyan business people ambaye ameinvest katika Africa in 35 companies, akitumia kampuni inaitwa Kuramo Capital, Bwana Saka Kariuki ako hapa. Wadosi wangu wa Kiharu ambao ni hawa wazazi ambao wamejaa katika hizi tenti zote, na pia wadosi wa kesho ambao ni wanafunzi wa day schools zetu zote wakiongozwa na host wa Mugoiri B, na wageni wote. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Tonyorokia Kiharu, tonyorokia Kiharu, tonyorokia Kiharu. Asanteni sana. Dona njikire gaka haha niguo kahane mundu urarie serious. Ni tondu muthe ni muthenya very serious, tukirora githomo kia wadosi wetu wa kesho. And I want to go direct to the point, kwa sababu pia tunataka tupate muda kuongeleshwa na hawa CEOs. Nimewaita kwa maksudi because many times tunakuja hafla kama hii, tunaongea mengi na tunaongea mengi especially ya siasa, lakini tumebadilisha this masomo bora ya hii mwaka. Tunataka hawa wanafunzi, kwa sababu they are future CEOs, waone CEOs kwa macho zao, because they are future millionaires and billionaires, waone billionaires na millionaires kwa macho yao, because they are future doctors and engineers, they see mtu akienda mbele vile mambo inakaa. Na ndio sababu tumeita our corporate titans, our corporate achievers, ndio waendelee na kutuongelesha nikimalizia. But ningetaka gukindira maundu maria meru haha ni our two brothers wenye wametuongelesha, our motivational speakers, Bwana Kilimo na pia Bwana Ken Kiura. Hawa wanafunzi niguonaga muthikireirie, and I am sure mumetoka na kitu, lakini kuongezea hiyo, wacha niwaambie kitu kidogo tu ambayo pengine mnajua kwa sababu tunaongeanga mengi, maybe nimeisema baadaye alia.
Ndindi Nyoro ambaye anasimama hapa, ukimwangalia uache kuangalia historia, ni ugukorwo ndurona mundu uriawe. Na wanafunzi namusikiza vizuri, kwa sababu hii ni point nataka muende nayo nyumbani. He kabuku ndandikire muyi getagwo How to Succeed in High School, na ndakandikire ndi mwaka wa keri university, nirio ndaga publishire. No kabuku kau ndambiriirie gukandika ndi librarian Kiambugi, kuria ndathomagira. Ndauma ndina fees balance ya 33, ngitwo nduike librarian, ngarihwo 3,000, imwe na matano igathie kuriha fees iria ndatigaritie balance, imwe na matano ngaheo ngure tumaguta ndikahunyukire arutwo muno. Na nirio ndambiriirie gwiciria uhoro wa kwandika ibuku riu. But this is the thing, kabuku kau ungirora karia ndandikite ka mbere, the original copy of that book, ukarore na haha thutha haria mundu andikaga uhoro wa mwandiki, ni muonaga ibuku riandikwo na haha thutha wonaga kabica ka mwandiki na agataririo no. Ungithoma kabuku ka mbere karia ndandikire the second year university kuria KU, ndandikite Ndindi Nyoro ni economic students na ni mwana biashara, to ndari biashara ini ndio thukuru. But the last sentence of that book ilikuwa that Ndindi Nyoro is future Kiharu MP. You can imagine the second year ona dio nginya Kiharu, mihaka ya Kiharu haria kinyite, dio ikwari uhoro wa ma, tondu ni moe kaingi mundu wakahatia kuigua ni aria kinyaga kurwe ni hinya muno, kana uigue mundu wa withaga ni athiaga mirira ni hinya. No ona itoi mihaka kiari kiroto na kiari mahoya. Ndi mwaka wa hindi ndari librarian, to ndari na mahinda maingi muno, ndahoyaga Ngai maundu meri, akandeithia ngie kanyamu tondu twakiri thina gwitu mucii muingi muno. Na haho na ngimurora aciari, utiri haha mundu utangienda gutonga, na gutiri mundu utangienda kana gake gatonge. Na koguo nani ndari na itanya riu, na ringi momoreka nyumba gaitu ka ndoro ngiake ona akoni ka maturubari. No Ngai ni akihotaniirie ngiakira mai mathona kigega gukira ka maturubari. Na undu ungi ndahoyaga ni gukorwo Ngai andathime, ngakorwo ndi handu ndira make decisions cingitwara society mbere na njira nguhi utongoria-ini. Maundu macio ndamauga niki, ta imagine ni miaka iriku iyo, na ningetaka kijana mmoja wa Mugoiri B kuja, mwenye ako karibu ama mwe kuja hapa haraka haraka. Ungetara ni miaka iriku mwanake atu ati ni agatuika MP na andika nginya ibuku-ini, na thaa ici arugamite mbere yanyu ati current Kiharu MP. Ni mwanyita aciari witagwo atia munene Marvin Mwangi, tarugama haha. Aciari ngwenda muone atiriri na mpaka wanafunzi, huyu Mwangi simama hapo. Huyu ni Mwangi ambayo ni Ndindi Nyoro wa hiyo miaka inakuja, sio? Na huyu Mwangi, na huyu Ndindi Nyoro, huyu ni Mwangi wakati alikuwa age yake. Now, mimi nimesimama hapa kama Ndindi Nyoro wa saa hii. Huyu ni Mwangi amesimama kama either Ndindi Nyoro wa hiyo wakati ama Mwangi wa saa hii. Turanyitanira. Now, between huyu Mwangi ama Ndindi Nyoro wa hiyo time na huyu, haha gatagati murona ki? Murona gapu? Gapu ino ri no irugamirire maundu maingi, no irugamirire mahinda, tondu mahinda mariho ni undu wa miaka difference, no irugamirire kiuga, no kiuga ri uyu wena kio nginya giagituika MP ona mahinda-ini maya. Koguo muno ni mahinda. Riu mahinda maya, wanafunzi musikize, it is upon what you do between this distance and this one that you determine in the next few years utakuwa wapi. Na hii decision una make ya kutoka hapa kufika hapa, this is a straight line hapa. The straight line are the good decisions you'll be making. Decisions, watu wakivuta bangi unasema hiyo ni ufala, wewe huwezi vuta. Watu wakitake drugs unasema pia hiyo ni ufala, hauwezi fanya kwa sababu itaharibu maisha yako. So between there and here, wega cira-ini gaka wi Mwangi, no ukiokinya haha
wone no wagikinyire na uma ukinye haria nona no ukinye haha maundu macio ndagweta tabangi moke mako divert riu ningi woe njira ya na guthie na guku woe ngi ya ukorwo wi mundu manga wakinya haha ningi wathie na guku. So what I want to request all the students, you have to make the right decisions between that gap so that you fill it properly. And as you fill it, that gap, one of the things you have to do is to keep refining your character. Siku hizi watu wanasoma wanapata first class. Lakini ukitafuta first class kwa huyo mtu hauioni. Unaweza soma upate A, but that A must be seen in you. Na hiyo kuonekana hiyo A ni character yako kama mwanafunzi. You keep refining it every single day. No ikarethe munene. No gatingia gutiga uguo. We, ehera mwanake uyu kanyamu munengere 10,000. Enda pale upewe. Ate aria marauga ona makwenda guka. Enoko. Aya, thank you Enoko. We, nyitango kwino. Enoko thank you. Enoko ni wa kuria kahatia ni mumui. Enoko muthe wekira thuti kana yathi guku. Thank you muno. Ni murata wakwa twamenyanirie agitwara boda boda. Na tikaingi njukaga kanyuma kago muthuri ucio. Nao hiyo nimetoka kwa wanafunzi kwa sababu mmeongelesho ya kutosha. Nikija kwa wazazi. Nikikuja kwa wazazi. Haya. Nito tulie riu hanini. Ngioka kuri aciari. Hahare na muciari. Urarora andu makihura ruhi. Akarigwa andu marakenio niki. Ni tondu thengia gukorwo na mwana andi. Ari na mwana ungi uramutumira ka message. Akoragwo university hakuhi kuingatwo kuria ikaraga. Kuri ungi uramutumira message. Uria we boarding school. Uramwira mami ni tukaingatwo madi. Ni njui kwina aciari a muthemba ucio haha. No ngwenda mumenye atiriri aciari aria mwi haha. Ndi haha ta mwana wanyu ndi nyorori. Tondu karugana gakwa ni mukoiri. Haha he muciari kweri. Ona erorete githithi wina ngurani na mai matha. Hatiri niki. Ona ithio tukirerwo gwitu no toguo murarera. Twabanganite raini na ninio wa muico. Ndi thukuru kia Mbugi, ndari na sister onge thukuru oya secondary, ndari nonge college, ndari nonge university. Na my father ni njui ni mui ni akoretwo atutiga ndio form 1. He kaundu mai mathekire na ngwenda gukaria haha o kumiriria muciari wi giikaro giki. Mai mathagika mathabu akiona riu ri. Ciana ici to ni ndatigirwo thomithie ri. Na ndire mbeca ri. Ndeka harambi. Ndekaga harambi o igiri o tamu na mbeca itikaigana. Akiona ni ngonogia andu aitura. Ni kumeta harambi. Akihoya akira Ngai riu tondu ciana ici ni ndatigirwo ni ciaku. Akira Ngai ndigwika harambi no ni njui ni maguthoma. Na ithuothe ni twathomire na nikio ndi haha Ngai aturathimite tugakinya nginya haria turi. Ndauga uguo ni tondu wake na kaingi mundu ndendaga kwaria akiyaririria. No ndaria ni tondu ndiho. Tibuku turathoma ni tuone ati maundu maya ni mekikaga. Muciari uri haha kwehe stress mwana waku ari thukuru. Stress no iguthukiria mwiri. Ni tondu ndungirehe stress unengere mwarimu irugamirire bithi. Koguo kaba kwijikaza haria mundu angijikaza tucoke tuhoe Ngai atwararamirie maundu maria twikaga na njira ciake ahuthagira na ciana citu ni njui ni iguthoma ona aria matari thini wa masomo bora. Na tumenyage atiriri aciari mwana uyu niwe Ngai angihuthira na njira ya na ihenya muno abadilishe taito yaku kuma nyina wa Kamau uria wa kwaya eragwo nyina wa Kamau. Nyina wa Mary uria wa itura fulani uria muraihu kwiragwo nyina wa Mary uria ndagitari munene kuria KU. Na ni njui maundu macio ni makuhanika.
nĩ tondũ na mũbango gũkinya harĩa ũkinyĩte ũyũ witũ nĩ Ngai ũtũteithĩtie tũgakinya haha, na noguo tũkwenda na ciana ici amamenyerere na amarathime nĩguo Ngai amatue arĩa magũka gũcenjia title itũ tũrĩ aciari nĩ irathimo iria Ngai agũkorwo amahete kũgerera ithuĩ tũrĩ aciari. No na ithuĩ tũkaruta wĩra witũ ta aciari, harĩa ũngĩrũnga mũndũ rũnga, harĩa ũngĩmwarĩria arĩria, harĩa ũgũbatarwo wongerere kĩndũ nĩguo mũbango ta ũyũ ũkinyanĩre, tũgakinyanĩria nĩguo onao mone nĩ tũradu our best kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩao. Nĩngwenda kwaria maũndũ o manini mũno megiĩ ũthii wa na mbere. Gũkũ tũrĩ wodi ithatũ, tondũ mũthenya wa ira nĩ ndĩrarĩ Gaturi na ndĩrathiĩ ndĩronana na andũ a Mbiri na township kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Ihũra. Na koguo no njaria maũndũ ma ũthii wa na mbere ma sub county ya Kahuro. Na kwambia na bara, nĩ mũĩ harĩa first term nĩ twambĩrĩirie bara ya harĩa Maragi, na rĩu ndĩ Wangũ ward nĩ irigainie na Mbiri, tũgĩaka bara ya kuma Maragi gũka handũ hetagwo hakuhĩ Karĩndũndũ, ĩyo nĩ hĩndĩ tũrakire na ĩrathiĩ handũ hetagwo Kamwembe-inĩ. No hau njĩra ithano harĩa hakuhĩ Karĩndũndũ nĩ twakire bara ya rami ĩrĩa ĩthiĩte mũrĩmo ũrĩa wa Wangũ ward wothe, ĩgathiĩ Gatherũ, ĩgathiĩ nginya Wanjengi, ĩgathiĩ Gĩtuto, ĩgoka Kahuro na ĩgathiĩ Gĩthagara, na bara ĩyo nĩ ndĩku ya rami. O thĩinĩ wa Wangũ ward nĩ tũraka bara ĩrĩa ya Hamaĩ kwaramia, na nĩ twamĩthamirie gĩũka Kenha. Barabara ĩyo ĩna contractor ũramĩaramia na amĩake upya kuma harĩa Hamaĩ Mũrang'a taũni gũthiĩ nginya Kangema, na nĩ ekoretwo arĩ ho. Onakorwo rĩmwe nĩ aregucia no araruta wĩra ũcio na nĩ ũkũrĩka. Tũrĩ na wodi ĩno ya Mũgoiri. Wodi ya Mũgoiri nĩ twakĩte bara ya Kahuro gũthiĩ Kĩagũthũ hau kabere, nĩyo Ndagwete ya Gĩtuto Kahuro gũthiĩ Gĩthagara. Na rĩu kwa mahinda maya nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩ tũraka bara ya kuma harĩa Maragwa River ĩgathiĩ nginya Kĩgũrũ, ĩgathiĩ nginya Ndutumi, ĩgathiĩ Kamaguta, na nĩ ngwenda kũmũhakikishĩra andũ a mweri ĩyo bara ĩyo nĩ kũrĩka nginya Gĩthioro tũnyorothete na rami. Hena barabara ĩ harĩa Mĩtarakwa. Barabara ĩyo ya Mĩtarakwa no ĩno ĩ haha Habaũrũ, kuma Mĩtarakwa Irewa Habaũrũ bara ya Hiti ĩthiĩ nginya Gĩtiri, ĩthiĩ nginya Kahithe, na ĩthiĩ yumĩrĩtie nginya Gatuya, na nĩ kũnyorotha ona ĩyo ĩranyorothwo rĩu. Kũrĩa mwena wa Mũrarandia nĩ twakĩte bara ya mbere ĩrĩa ya harĩa Mũrarandia, na nĩ twakire ĩkĩrĩkĩra nginya Kagaa ĩgereire Gathaithi. Nĩ twakĩte bara o harĩa tamu ya mbere kuma harĩa Gathaithi na ĩgathiĩ nginya Kahatia, na nĩ tũraka bara o ĩno no ĩwe kũnyitithania bara ya harĩa Gĩthambo, tiga Gĩthambo factory harĩa nduka-inĩ, ĩthiĩ nginya Ndũrũ-inĩ, ĩthiĩ nginya Kangema Gĩthĩga, na ĩcoke yume harĩa Kahatia ĩthiĩ nginya Theri na ĩthiĩ nginya Ndũrũ-inĩ. Na gũkĩrwo na maũndũ mangĩ maingĩ mũrakĩona gũkũ matũũra-inĩ nĩguo matũũra manyoroke wega, reke ndambe ndĩcikinyie hau icio tondũ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Nĩ njũĩ nĩ mwagucia ĩrio maũndũ macio mendaga makario hau ũguo namna hiyo ũguo twa kũrengarenga ũguo maũndũ. Thitima no tũrekĩra matũũra-inĩ, no tũrekĩra maĩ kũmwe na kũmwe ma kũnyua na ma kũrĩma. Koguo maũndũ marĩa tũrathiaga namo na mbere no tũrathiĩ namo na mbere. Mwena wa gĩthomo naguo, thukuru citũ ciothe cia primary, mũndũ wothe wĩ haha wĩna mwana primary, gũtirĩ primary Kĩharũ yothe thukuru 112 gũtirĩ mwana ũingĩraga kĩrathi gĩtarĩ tairo. Na kaingĩ andũ maigua tukiuga tairo, to tairo, gwĩkĩra tairo nĩ ta thukuru teno. Thukuru yothe nĩ plaster, yothe nĩ thondeke wega ĩgabacĩrĩrwo, tũkaruta mĩrango ya mbaũ, tũgekĩra ya cuma na kũrĩkia nginya na tairo. Koguo tũkiuga tairo ĩrũgamagĩrĩra wĩra ũcio wothe, na nĩ ciothe kuma kũrĩa Mũkango primary ũke nginya Kahuhia, ũke nginya Gĩtĩye, Gĩtige, ũke bara ya Hiti haha Mũrĩmo, Gatũndũ, Ndikwe, ona korwo ĩ Mũgoiri ward Mbiri ĩna ciana nyingĩ cia Mũgoiri, Gĩtarũ, kũrĩa Ndutumi, Kamaguta, Kĩũmba, Kĩagũthũ, Kĩboi, Kahithe,
ona wathie muraradia kuria rugongo biu wambiriirie ona theri ina tairo uthie kuria githambo ina tairo mukumu gatara gathaithiapa gathaithirua gatuya ciothe nginya kaganda na thenge-ini ciothe cia kiharu nginya kiboi nginya kiayata nginya kiumu primary ciothe ciena tairo ciothe na nä twambä tabarä ya gwä kä ra kabro thukuru citå å ngä thiä thukuru ta kä å må nä tå cagå rä te ciganona iria twambä kari ä na tairo ndikwe ä na tairo na ingä kabro gaicangere ä na kabro na ingä nyingä na no tå gå thiä na mbere na tabarä ra ä yo na å horo å cio tå tiwä kaga å rä mwago tå wä kaga nä tondå wä na bata gå cenjia mentality ya arutwo a kä harå kuma o haria Mũndwe primary na nä ndamwaiguire ndä rä a ndä rarä inoro ngiuga ndathiä te hä ndä ĩmwe gå cera kå rä a London na hä ndä ĩmwe ngathiä kå rä a Cape Town South Africa ngä å rå ra magå rå ngĩona hena mwako må gemu må no na ndakuhä rä ria ngĩona nä thukuru ya Kanjũ ndakinya ho ndahå rire mbica na ndacoka Kenya ngä ta andå arä a tå rutaga nao wä ra wabici ngä mera tå gå thondeka thukuru cia kä harå tina standard cia iria ingĩ tuonete Kenya no tå gå thondeka na standard cia London na kå rä a Cape Town na nä ho tå rathiä tå thiäte na nä ngå kena nä Ngai gå tå he kanya onaga andå arä a moka tå gacea nao ideas ya maå ndå marä a twä kaga nä tondå kä harå yacenjia twacea idea njega citå na andå arä angä kå ndå kå ngä gwacenjia no Kenya ä rathiä na mbere na kwagä ra ngä thiä kå rä kia nä guo njä te ageni aitå twina Kiharu masomo bora na Kiharu masomo bora niyo yaturehe umuthi aciari nä ngwenda tåranie ciåria o ndagä nini tå rarä na tabarä ra ya kå rä ha ngiri hau kabere no tå rarä na form 1 na form 2 na form 3 na form 4 nä å horo wama haya thukuru toyo wa Mugoiri B rĩ mwalimu ebu kuja tafadhali mwalimu wa Mugoiri B na ningetaka pia kama bwana Muge yako karibu wa Kifoi kuja tafadhali munisaidie hesabu iko hapa mwalimu ulikuwa na wanafunzi wangapi form 4 form 4 88 aciari nä ngwenda twä ke ithabu rä rä kahora tondå ä no nä yo agenda ya må cemanio å yå ararä na ciana 88 form 4 nä maraumire no ndanagä na form 1 koguo githä arutwo matiakä nyiha sasa mwalimu vile wanafunzi wamepungua ulikuwa na cooks wangapi hapo mbeleni wawili na saa hizi wawili haya ciari nä ithabu rä rä tå reka arä na kuku erä na rä u arä na kuku erä koguo na arutwo manyiha ndangä employ kuku ũmwe na nuthu for example nä å horo wama å rarä na gå cimania igana ä rä u no atatå very well arä na gå cimania atatå rä u no atatå no arutwo nä manyiha itagå thiä kå raihu rä nä mararä haga ngiri harä mwarimå koguo mararä haga ngiri 3 o mwaka må ciari wä na thimå ä na calculator ta nä oke tondå ithabu rä rä ngwenda må ciari ä kä arä we må ciari wä na thimå ä na calculator no oke andeithä rä rie gwä ka ithabu rä u å kahaha my sister tauga maita 88 times 3 88 times 3 264 niguo rä u aciari ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ Mugoiri B ngiri icio 264 rĩ tũgwĩka atĩa kĩũria kĩu mũige handũ tũkũgĩa na anja nĩ tondũ twa sustain ngiri ĩrĩa tũrarĩhaga rĩ na indo ciake iria arĩhaga itinanyiha rĩ nĩ mũtiona hena igeca mwarimũ wa Kĩboi ũrarĩ na arutwo igana form 4 tũrarĩ na 167
167. Tauga maita 167 by 3 times 3. 501. Haya. Kiboi oza. Oza. Leo asiari ya Kiboi after kuga oza leo tuge ngiri 561 cikuma. So hena gap yoria thukuru irari mbere na uria ire mahinda-ini maya na ni uhoro wa matondu ni undu ureyonania. Koguo tungikiongongerera hanini kuma ngiri mutigo tuhura ati muno. Audo na ne mwandona kana moinami othio. Na ni turare na principles I am the other day na niko macokeria ngatho tondu maumire thiguku tukigia mucamanio muraihu muno tukigeria kurania ciuria cia mubango uyu uguthie na mbere atia riria mena arutwo anini. Na riria kariwa karatu cina no niko kega. Na riria turacirire nao turacira turona titherũ hena gap o iyo twacira na ni muona migwe ithe ndona gap iyo niko ngobia wina God papa munene migwe utokira andu mone ndurathaka na ina kiria thiko ici migwe no akuria murarandia na no muciari riu ri ni kwenda tucire cira uyu uhie ni twiguithania biu kuku no uria Wosimani no aria arutwo ni manyiha na mungirora thukuru iria ingi cienja wa kiharu murie fee structure yao ya last year na ya this year iga iguru ni tondu othe ni mararora riri arutwo ni maranyihire no kuri indo itanginyiha no riria turacira muno na arutani aya na niega muno ni matuteithagiria mubango uyu na turona hena gap Kiboi ya 500 Mugoiribi hena ya 200 ma kindu ndiramera atiriri masomo bora ya 2025 na nikio turaunchaga every year tondu o mwaka ni cenjagia na igacenjia masomo bora ya kiharo ya 2025 tuguthie ona mbere o kuriha o ngiri o imwe peke yake. Na ndiramera mirigo yo gapu icio magiri 500 icio 200 ma kindu ni nie ngukua na ng'ong'o. Na turarikanira kaundu kangi maranjira atiriri mwecimu atondu no akiuga guikare uguo ri ni twikaga prize giving ya Kahuro sub county na Murang'a East marahoya rutha mamwitie kanyamu kanini gagubanga prize giving na ni njega tondu ni iteithagia kuongerera motivation na mahoya rutha ndiramena niguo tutigacenjia uhoro ucio ri Kahuro sub county turamahe 450 magubanga prize giving koguo mutigwitio mbeca cia prize giving. Ona Murang'a East sub county turaruta 450 na aciari matigetio maracoka maranjira atiriri na ici ti cia CDF no kwiberegenya uguo niguo maundu makiagirire maracoka maranjira mbeca cia activity mathako drama kwena arutwo makoragwo mena iheo no makaga mbeca mathie zuno level mbeca cia thirikari igathira riu gutwara mwana county kana extra county igakorwo ni undu muritu muno hari thukuru ciothe Kiharu 61 to 65 tondu twina imwe njeru irambiriria mahoya rutha rwa mamwitie kanyamu kanini ka activity ndiramera niguo tutigathukie mutaratara uyu ndiramahe o thukuru ciothe 65 o thukuru 50,000 niguo mongerere iria maheagwo ni thirikari ni hakoragwo nacio cia capitation no itiganaga koguo turamongerera niguo mubango ucio uthie na mbere muciari atakuhinyiririo nituikare ithi. Asanteni sana. Nao marakinjuria atiriri na ningwenda riu turanie kiuria giki turi aciari kwaria uhoro wa matondu nie ni nyendaga siasa itari cia miario miingi ikagiko tondu giko gitithiraga tariu ingioka hajo microphone ino jarie ciugo milioni imwe itingikira bara ona kilomita imwe rami ona ingioka kuma kiroko nginya hwaini na Gatarama
ngihuraga ngiugaga no kunyorokia na kina maundu maingi na njoke thukuru ti njega ciugo itingikira kirathi tairo ni horo wama riu maranjuria atiri na nĩngwenda tũranie kĩũria gĩkĩ na mũhe anja njega twakua mũrigo ũcio wothe na tũkuĩte mũrigo ũcio wothe mwana arĩrĩaga thukuru kuma Monday nginya Saturday na akarĩa gĩtheri thikũ ithatũ na akarĩa mũcere thikũ ithatũ nĩ ũndũ arĩa mathiaga Saturday na tũracoka tũtineheria nginya sabaci cia mũico wa mweri cia Friday onacio irĩ oho nĩ kuonania kĩharo ng'ima thĩ citũ ciothe Friday ya mũico wa mweri marĩ nyorokagia sabaci ranji na tondũ nĩ twa na kĩndũ kĩngĩ tũracoka tũrekĩra mbeca kahinda ka mĩaka ĩrĩ ciringi milioni 100 cia kwagĩria mĩako mathukuru-inĩ maitũ na gũthiĩ na mbere mĩako ĩrĩa tũgwaka mathukuru-inĩ maitũ nĩ mĩako ya laboratories na libraries na computer labs tondũ nĩ tũrenda kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo deepening knowledge and deepening education rĩu mĩako nĩ ta tũrĩkĩtie ĩno ya tairo na kwagĩria mathukuru rĩu tũrenda infrastructure ĩrĩa yongagĩrĩra knowledge ũcio nĩ mwena ũcio tũrĩ oho no tũragũra revision books o mũtaratara-inĩ wa kĩharo masomo bora revision books cia thukuru citũ ciothe cia day na maũndũ macio mothe ndatarĩria ma activity na macio mangĩ rĩu kwenda kũmũria atĩrĩrĩ aciari ndĩnyihĩtie mũno rĩu mũndũ takũrĩha ngiri nĩwe muwe marĩ mũkwenda twĩke atĩa njerai arĩ inyuĩ tondũ rĩrĩ mũbango ũyũ wa kĩharo masomo bora rĩ ngiri ĩno ũrĩhaga wĩ mũciari ngiri ĩyo ĩna wĩra wayo no ngĩaga kũmĩrĩha waharagania mũbango ũcio nginya kũrĩ andũ arĩa marĩhaga harĩ mũciari ndĩrona tena proposal mũnengere microphone gũkũ nĩ democracy oka mũnjĩre arĩ inyuĩ tarugamai principles kwa sababu mlinieleza iko na shida hapo kidogo saa ingine rugamai tu ukwenda atĩa my sister mũndũ takũrĩha twĩke atĩa rĩu aciari mũrega rĩngĩ ngiri ona tũkũrĩha ũrĩa takũrĩha ũgĩre haha tondũ ngiri no nginya tũre tondũ mũnene witũ atũnyitĩire maũndũ mega mũno na manene mũno na Ngai amũrathime nĩ ũrĩa akoretwo atũnyitĩrĩire aciari twĩkĩtĩkĩre kũrĩha ngiri ĩmwe na tha cianyu na kwenda kwanyu mwĩtĩkĩre tu haya ngiri ĩyo nĩ tũkũrĩha in time mũngĩenda atĩa mũndũ ũtarĩhĩte arimũ aya marũgamĩte mũkwenda meke atĩa mũndũ wa kũrĩha ngiri arimũ marĩ haha rĩ mũkwenda meke atĩa mũndũ ũkwaria nĩ arie mũciari ũmwe nĩ nengera mĩguĩ mweci ndagaya mbeca icio ndona ona nĩ ta ciringi 300 gũkiuga nĩ ta ciringi kĩrĩa 300 gũkiuga ta mwĩthire ũguo o mweri mũciari ũcio nĩ hinyanĩrĩrie aikagie handũ ciringi kĩbaũ na tamu ya mbere ĩgĩthira nĩ gũkorwo arĩhĩte ciringi 1000 haya asante sana arauga ũrĩa ũngĩremererwo wa mũico mũciari ũrĩa wĩ hakuhĩ nengera mũciari ũyũ na kitenge kĩega mũno na andũ ainoro mũrore kitenge kĩu wega mũrĩega rĩngĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ atũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ rĩu rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ mũhecimiwa witũ atũnyitĩrĩire maũndũ mothe nĩ ta kũrutwo nguo ũgathambio rĩu ũtigĩte gwĩkĩra kĩ nguo koguo na tondũ nĩ ũtũthambĩtie ũguo wothe rĩ rekei na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ngiri ĩmwe ma tũtingĩremwo rekei tũteithanĩrĩrie hau tu na mwĩke kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire mamwĩkĩtwo maũndũ mega mũkanyorokerio gĩthomo harĩa mũtigarĩtie ta makano ngiri ĩmwe asante sana tumpigie makofi koguo nĩ twaiguithanĩria ithuothe ngiri ĩyo mũndũ ndakaringagĩrĩrio na mwarimũ mũkwenda mekage atĩa nĩ ndĩrenda mũndũ aga kũrĩha eke atĩa principles nĩ mwaiguĩra
nĩ tondũ mũbango ũyũ tũngĩaga kũruta nĩ ũkũhotomia arĩa mararuta, na tondũ hakuhĩ othe nĩ tũraruta rĩ, ithe ti wega tũteithanĩrĩrie tũrute. Nĩ njũĩ nĩ nini no nĩ nene gũkĩra kũrĩ andũ amwe kũringana na mĩonekere, no tondũ nĩ twakua gĩtĩna kĩnene, rekei tũrĩhe kĩrĩa gĩgũtigara. Tũnyorokie Kiharu. Nikienda kumaliza, vile tumesema Kiharu masomo bora hii ambayo tumelaunch leo 2025. Tunajua kumekuwa na upungufu ya wanafunzi katika day schools ama secondary zote za Kenya kwa sababu hakuna form 1s. Na tunajua secondary schools mingi they have had to raise their school fees because they have fewer students, but most of the costs are still static. But here in Kiharu, at Kiharu masomo bora, Kiharu masomo bora 2025, school fees for all our day schools will continue to remain as only 1,000 shillings per term. Na katika hiyo pesa, mwanafunzi anakula shule from Monday to Saturday. Na anakula githeri 3 days na mchere 3 days. Na pia katika mwisho wa mwezi, every Friday of the month, watakuwa wanakula chapati, maneno ya masomo ikae sawa sawa. Pia tumetoa pesa ya CDF over 2 years period, 100 million shillings, ambayo hiyo pesa ni ya kujenga majenzi ya laboratories, computer labs and libraries in our day schools. Because going forward, we want to deepen our knowledge and education in Kiharu. Tumekarabati shule zetu zote Kiharu. Za msingi zote ziko na tiles. Sasa tunaweka cabros. Katika day school zote zetu ndio tunakarabati, ziko karibu kuisha. Na kwa hivyo sasa tunataka tuweke pesa ya CDF katika mambo kama laboratories and computer labs. Ndio pia we continue deepening our education. Na agree pia na wazazi. Kama ile shule ambao wako na remedio, kuria kwina remedio, nayo ndikakirage ngiri. Koguo gutire maruta mangĩ thĩinĩ wa Kiharu. Rĩmwe ngĩthoma wonaga school fees harĩ igũrũ, tugacoka tũkareherwo maruta ma kwĩyandĩkithia, kwĩyandĩkithia library, kwĩyandĩkithia hakuhĩ nginya gũthiĩ parade. Tũnyamũ tũu twa kwĩyandĩkithia rĩmwe twakoragwo twĩ tũingĩ nginya gũkĩra bithi. Rĩu gũtirĩ kĩndũ mũndũ areyandĩkithia Kiharu, no kũripoti thukuru na ũgathiĩ na mbere. Na twauga wa mũico, mũndũ wa Kiharu wĩna sister yake ũrathomera o kũndũ guothe thĩinĩ wa Kenya, mwana wake, na ciana ciake nĩ aremetwo nĩ gũthomithia nĩ ũndũ wa ũritũ. Oka thukuru ya Kiharu ya day, ndarĩũragio kĩbandĩ kĩa mũciari, arĩthiaga thukuru agathoma, tũtiriendaga kũmenya mũciari wake aikagĩria kura kũ. Na maũndũ mamwe tondũ no kuga tugaga, ndanengerwo karatathi gaka nĩ direct gĩthomo haha thutha, Gakahuro sub county. Anjĩra ciana iria iripotete Kiharu matarĩ a sub county ĩno, na Kiharu ĩno nĩ nuthu ĩrĩa ĩngĩ tũrarĩira. O ĩno tu ya ũmũthĩ ya Kahuro sub county, ya Mũgwe secondary na ciana 26 matarĩ a Kiharu, Mũkũmũ ĩna 33, Kĩanderi ĩna 56, Ndutumi ĩna 19, Gĩtige 24, Gatara 21, Gĩtweku 70, Gĩtĩe 16, Kaganda 78, Gĩtaro 52, Kahuro 43, Koibe 14, Mũraradia 6, Mũgoiri 20, Kagumo 11, Kamaguta 10, Gĩtuto secondary 10, Kahithe 117, Kĩboi 16, Dr. Kireri Kuria Kaga 56, Kahuya Mix 29, Meriso 15, Gatheja 73, Wethaga 123. Ciana ngiri ĩmwe matarĩ a Kiharu mokĩte kũria nafasi, na ndĩra arutani matikahingĩrĩrie mwana ona ũtarĩ wa Kiharu. Matikahingĩrĩrie mwana ona ũtarĩ wa Kiharu. Aya, asante sana. Thank you muno. Aya, thank you muno. Asante sana. Chairman, Igai Kado. Asanteni sana. Na twarekanĩra matikahingĩrĩrie. Mauga ona ni inyuĩ gathubu karĩ atĩa. Aya. Na nĩ jesi ya boda boda. Asante sana.
Koguo na njira nguhi arutwo acio ngiri imwe, all the 1000 students ambao wamekuja kuuliza nafasi day school za Kiharu, wote waingie, kwa sababu hatutaki kujua mzazi anapiga kura wapi. Mwanafunzi apewe nafasi ya kwenda shule hata kama mzazi wake hapigi kura hapa Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Leo kwenda atiriri aciari mwitikire. Hebu nipe hiyo start tafadhali. Oguo matuma attentive. Mweonereru maundu macio tukwiragwo mundu angetuika. Twetiria andu mukuona ni we uyu. Ucio mundu eragwo no atongorie bengi, mumuone ni we riu uyu. Na tuigue ka maragia atia. Na mekiraga iratu yana atia. Na ni andu maikaria atia, ni araihuika, ni acekei kana ni mahana atia. Na tukire na arataya akwa, ndio hao wanafunzi waone, when we tell you unaweza kuwa chochote. Sio kusema ya kwamba huyo mtu ambaye ni MP ama CEO alisomea juu ya mti pahali. Ni mtu wa kawaida. Na kuanzisha hiyo safari, ningetaka niite yule ako youngest kwa wote. Rafiki yangu anaitwa Dr. Purity Gena, na ndio pia yeye kwa ufupi atuongeleshe. Haya, DJ. Na the reason sifanyi introduction, nataka wajifanyie wenyewe. Na wajua vizuri, lakini nataka wajifanyie wenyewe. Na daktari tumejuana kwa muda kiasi. Nitawasemea tu moja, hiyo ingine atasema. She was the youngest Kenyan to get a PhD ama degree ya 3. Atasema ni ya nini? Alipata PhD ama degree, akafanya ya kwanza, akafanya masters, degree ya 3 akiwa 28 years old. So daktari, karibu sana. Thank you so much. Thank you so much, Honorable Ndindi Nyoro, and allow me to ride on the protocols that you had already read. Watu wa Kiharu, muriega? Gaine mwega? Hede shiothe? Niseme, first I'll talk to the parents. Nidake na muno nigukago kukwanyu Kiharu. And I was here in 2019, my first time to interact with Mheshimiwa. And when I came, we had come for Murang'a East Education Day. Na hiyo microphone ikiaga kuruta wera wega. And what I like about Mheshimiwa is he stopped me from speaking. Akasema, Dr. Ngena uwezi toka kwenye umetoka, uongee na hao watoto hawata kusikiza. Hawata kusikia kwa sababu microphone asifanyi. We are going to wait. We are going to bring new microphone. We are going to speak to the children. Usho ni mwedete githomo kati mundu wedete githomo. Mundu wedete githomo. That is making a decision. Ate tutigote mathaa kugeria kwaria na miheho, because we had come for business. We had come to tell our children that is possible. So asante sana Mheshimiwa. 2019 now is 2024. 5 years later, it still shows that you treasure education. Na shiari githomo ni kindu kia fata muno. I'll give you a brief history about myself. I'm raised in Nyeri County.